ni mutumite ngie hinya mweru reke inde mwiri hatiru nduguthiete na mbere ni nie ndiroya wona iguru. Praise the name of the Lord. I was being elevated. Praise the name of the Lord. Okirua kanio gioka kurinderia giki ni nie kiraguna na muhorere mweterere kanyoi ka maundu. Praise the name of the Lord. No wega andu makamenya matongoragio ni kiguya nema ona gwaku ndungikena ukorete muthuru waku akirira wa muri niki akwire ni ona muraro nyeki Sio Ibrahim kenaga ihari abere mutongoretio ni jamba eri urume na to jamba ne jamba eri urume dikwenda ukiria hau. Na nishukuru timu yangu yote ambayo imekuja ikashikilia Pastor Julius Njoroge and your team. I am so thankful. Kanisa la Githunguri, you have grown so well. Nimukurite wega na Ngai no guthi na mbere na kumwararania. Itana rutadumirire ngugaga. I have a very strong statement ire gucenjia kanitha witu entirely. No ndumwe njokete kumenya andu mena bata muno na kanitha uyu. Ithogwe kana urugame. Kurugama ni kuo muno tondu kugo gatagati gaitu na saitani ugucarenda. Kila tumamuna andu mena bata muno na kanitha uyu uri ni tondu niguo kanitha wa andu othe. Praise the name of the Lord. Hili ndilo kanisa la watu wote. Ginyaya murona me mtandao-ini maihurite na metanite ni amakanitha mangi no uyu niguo wao. Are you together? Na nikio ginya atugatiri na mabishop na mafathers na atongoria ma MPs na by the way ndiratumirwo mutu Pastor Julius na biharia ni senator wakwa wa Nyandarua Senator Medho arahurire tu ya arandomera mutu waku bero 15 ni njokia nacio na umenye Medho no ICK no athomaga ku gwendaga kuga ate kiria kiratuma muna andu mena bata muno na kanitha uyu ti tondu ni mauthuire ni tondu niguo kanitha wao na ginya maumira makanitha mao ginya wa weru na ni reverend mathia magaikara thi magacoka thimo-ini ciao akahunjirio ni bishop wa kanitha wake. Nitwanyitanira Bishop Ben ucio uma haha aumaga githomo gwake chosen agathi guikara thi ahunjirio ni bishop wa kanitha wa andu othe. Are we together? Na nasema ni ginya na bishop mmoja wa Katoliki akijira mimi nikitokea misa lazima niangalie mumeshinda aje. So I want to confirm that oyo niguo kanitha wa andu othe. So mutigatangike ngoro mwamba imwehoke Ngai mukimenyaga oyo niguo kanitha wa andu othe na nikio murona online twina andu 1,000 na 700 riu marerorera no the JCM no the JCM. Mukamenya your bishop is a force na nikio andu othe meha na andu acio me online merwo matikehe ginya turiho andu 1,700 o mundu athiruta meri magutethia kanitha ni mbia cigana na 1.4 million tabagata meri na andu 1,700 utare ni mbia cigana cingiambataria kanitha uyu riu kanitha wao ugithi na mbere na kwarama itanarekereria ndumiriri ukawa githogo ugo no goda mwitagarira mutungataga kure ka murehe kionyithirwo ni mundu mwithi oka hora nijo no ikarire thi muno wa githogo ndira mutungatire githunguri ginya aranyiha ndira mutigite munini kejoke hau wa githogo ndeta mai mutumia uyu ndira mutungatire na mutumia uyu ngimutiga anjiraga ndanduke bishop ndatwiki ndira githogo ha kunyitira ndatwikire bishop bishop eno bete
Niwiga gaka haha geithia andu aya umerera witagwo kaige haha kanwa-ini nigetha maigue Waria gatonya ya mwathani waria gorenge na renge aretwa nĩ Penina Wanjiru wa Gĩthongo na ndĩ mũhonoku Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ hakuhĩ nake nĩho ngwenda nĩ arĩ rwĩmbo rwa Gĩthũngũ nĩruo ndĩrenda aine iga kamero hakuhĩ na kanua kũu nigetha rwĩmbo rume wega Gĩthũngũ rĩu Gĩthũngũ ndikwenda ũhoro waku kuma thaa ici niĩ mũtiũĩ ũrĩa ũtungata wakwa ũthakaragio nĩ andũ aya ũkaga wa Kamau na wa Gĩthũngũ ndĩmatungatĩte mũno na nĩ ndĩgeragia mũno kũmarora na nĩkĩo ngũtũmanagĩra rĩmwe kanyamũ nĩ gakinyaga nĩ ngũririkanaga mũno no ũmũthĩ ũrarĩa kabaga na ndũgũkarĩa gĩa gatheri ũkũrĩa naini ona magego maga ũthiĩ ũrĩthĩe nenda microphone Girethi kwĩrota Girethi no ũrĩa wĩna ũrũme nĩ gũkorwo wĩ kwanyu Ũrekete wega mũno na nĩ ũrokire crusade thikũ ciothe ndokire mũthenya ũmwe iroraga gũka nĩkĩ kũrema ti kũrema nĩndĩrakũrugagĩra gacũrũ gekũ harĩa nĩ wakena nĩ ikũmbĩ kũhingũrwo gũkũ na Pastor Julius no ndirakĩoe mũtumia wamũmenya rĩu no nĩndamaheire gacũrũ makanyue tamagũciare ndũrenda gũciarwo matingĩhia kĩrĩa andũ aya furthermore imwe ndingota thank you so much wa Kamau Ngai akũrathime atumia aya nĩ ũndũ wao Ngai ndangĩreka nyonerie ona Ngai ndangĩreka njemanie na ũhoro wa gĩkuũ nĩ tondũ wa atumia aya na rĩu nĩkĩo ndarehe ikũmbĩ wa Gĩthũngũ nĩgetha mũtige gũkaga Nairobi ũkarehwo haha hamwe na mũtumia ũcio mũikarainie mũgekĩrwo. This is my statement. Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 9. Nataka kuongea maneno matatu peke yake. Nataka ni nene maneno matatu kuhusu injili ya huruma. Praise the name of the Lord. Nataka kunena maneno matatu, ambia mwenzako matatu, kuhusu injili ya huruma. The gateway to your blessings is when you will ever open doors and gates for compassion. Praise the name of the Lord. Njia moja ya kufungulia baraka ni kufungua mlango wa compassion. Praise the name of the Lord. When you open your doors and gates for compassion, you open your doors for Jesus Christ. Because he is the author of the compassionate gospel. Jesu Kristo newe mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Ngaria roho ũcio. Na rĩrĩa wetĩkĩria ngoro